kweni ngaragu Niwega Ngai Niwega makiria Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra Na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya Na ti agima Aingĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩngĩ Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio Nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie Nĩwega Ngai nĩwega makĩria Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra Na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya Ndũa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai Airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai Na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene Nĩwega Ngai nĩwega makĩria Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra Na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima Ũkĩgarũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ Ngai wakwa Ndathimĩra wĩra wa moko makwa Na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ Jabezu aciarirwo aciari makĩmũtua ruo Jabezu akĩrĩra njenjeria rĩtwa Na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime Ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa Ngai wakwa Ndathimĩra wĩra wa moko makwa Na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ Irathimo ciaku itirĩ kĩano gĩkeno Ihana ta irĩma itienyekaga Na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Nĩngenda kũhoya ũndathime o rĩngĩ Ndathimĩra wĩra wa moko makwa Na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ Ngai wakwa Ndathimĩra wĩra wa moko makwa Na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ
aciarirwo aciari make mũtwaruo Jabezu akĩrĩra njenjerie rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai.
Habari zenu? Praise God. How are you, ni? How are you? You are good? Today is the day of. Say again. Say again. Can you add your voice? It's a day of. What is the theme of our day? Can you come again? Therefore, start at ease. Start at ease. Thank you, thank you, thank you, thank you. Kwa hivyo tunasema ni asante kwa sababu ya walimu wetu. Wamejitolea wiki mzima yote, wamekuwa hapa kwa sababu yenu. Officers wetu wote tunasema ni asante. Tukishikiliwa na wazee wetu wa kanisa, tunajua ya kwamba brigade week iko sawa. Tukiongozwa na patron wetu, mkimuona pale anakaa kama mwanajeshi. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya mpango wa siku ya leo. Katika kanisa yetu kuna group hizi kama 3. Kuna church school, kuna sasa hii brigade, na sasa kuna youth. Pale ndio tunakuja tunaingiza nyinyi kama wana teens. Kwa hivyo brigade ni group ambayo inajulikana na kanisa yetu, na tunafurahia sana kwa sababu ya kujiandaa kwenu. Jana tulikuwa na nyinyi hapa na tukafurahia vile yote mmefundishwa na walimu wenu. Kwa hivyo muige na muendelee namna hiyo, na Mungu wetu atambariki. Kwa hivyo wakati umetoka church school unakuja kwa brigade, unaambia Mungu wetu ni asante kwa sababu unagojea tu hatua moja ya kwenda sasa kwa youth. Mungu nambariki sana wana brigade kwa sababu into bracket nyinyi ndiye wana teens. Officers wetu asanteni sana kwa sababu ya kujitolea. Mungu na mpe nguvu, tuendelee namna hiyo, tuendelee namna hiyo. Kwa hivyo najua mmeandaliwa kitu after this, na naomba ya kwamba mutapata kwa sababu Mungu wetu ametubariki. Ningetaka sasa tuombe ndiye tuingie kwa kanisa. Tuombe. Baba wetu tunasema ni asanti kwa sababu ya siku njema, siku ya leo. Umetujalia Mungu wetu kuwa ni siku ya wanabrigedia. Wamejiandaa wiki mzima Mungu wetu kwa sababu ya kazi yako. Hawa watoto wetu Mungu wetu wameshida hapa na wameshida huku hii wiki yote Mungu wetu kwa sababu yako. Na kwa sababu tulitoka huko Mungu wetu tukawa wakubwa, hata hawa Mungu wetu wabariki. Njia zako zote Mungu wetu ni wewe tu kwao. Waongoze baba wetu, na ni kweli kwa baba wetu hawa watakuwa viongozi. Hawa watakuwa wazee wa kanisa. Hawa Mungu wetu utawajalia na mambo mengi mpaka Mungu wetu watakuwa hata mapasta. Baba wetu ni asanti. Tunawaombea wazazi wao wakati wa kuwalea. Kama vile Mungu nasema watoto mtatii wazazi, naye wazazi wataweza kumtunza katika kila jambo, hata masomo. Mungu wetu wabariki watoto wetu, wabariki wazazi wetu, na ubariki kanisa yetu. Tunapoenda kwa ibada Mungu wetu, kuwa pamoja nasi na utulinde. Mambo yote maofu ya shetani tunayakataa siku ya leo, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Watu wote wa Mungu na waseme, watu wote wa Mungu na waseme.
magĩro rĩo kwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũkĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa ngathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Jabezu aciarirwo aciari makĩmũtua ruo Jabezu akĩrĩra njenjagia rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Rwĩmbo nĩ ndĩhandĩte ihiga-inĩ studio. Nĩngwĩhoka ũthakame na ũthingu wa Mwathani ndigĩhoka rĩtwa rĩngĩ norĩa mũhonokia witũ nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati mahinda mandũ manene ndĩhokaga ngoga yake rĩrĩa ngucagio nĩ ũru hoyaga Jesũ nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati nĩndeithagio nĩ mĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake nĩtheragio mehia mothe tondũ wa thakame yake nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati Ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani mũkĩhotithagio na ũhoti wake. Nĩtũhoe. Ngai mwega nĩtwoka mbere yaku tũgĩgũtĩa na tũgĩkwambararia baba mwega tukauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Twahoya Ngai Mwathani wambanĩrĩrie na ithuĩ ũtũme roho waku mũtheru na nĩgetha maũndũ mothe tũgwĩka Mwathani ngumo na ũgooci gũcokerere. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Praise and worship. Hallelujah. Mwathani agocwo. Angĩkorwo wĩna gĩkeno njoera guoko gwaku ũguo arabu ũcoke ũrore neighbor yaku geithia andũ atatũ kana atano mere ngata heho ĩra neighbor ciaku cingate heho wacoka warĩkia tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ twĩharĩrie kũmũgoca twĩharĩrie kũmũrũgĩra na angĩkorwo neighbor yaku ndarakũhe smile mweherere mũrore kana nĩ arakũhe ga smile
Obadera kuhe mweherere. Tucoke tuhurire Ngai witũ rũhĩ. Hũra rũhĩ ũguo tũthiĩ. Tegera gathoko wake na miromo ya kanua gatagakwa mundu irio roete akaotana niguo kwaku niguo kuotania murugamia wako uria kwereka wacingimana ni utwikago theri makinya makwa maigite haraya tugocanire rwara-ini raiga murugamia wako uria kwereka wacingimana ni utwikago theri makinya makwa maigite haraya tugocanire rwara-ini raiga aya shangwe na vikelekele tiga kwĩhokire kĩro ndũngĩtiga kweherere tondũ wĩhoko nĩ wĩhokekaga mũrũgamia wako ũrĩa kwereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga theri makinya makwa maigĩte haraya gũgũcagĩre rwaro-inĩ raiga mũrũgamia wako ũrĩa kwereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga theri makinya makwa maigĩte haraya gũgũcagĩre rwaro-inĩ raiga roga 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 aya toka nĩkwanĩrĩra ndakwanĩrĩire Ngai makiuga nĩndĩranegeana mũno matiũĩ nĩũrĩa wakwa wokĩte na ndingĩkũrekereria ũguo nĩkwanĩrĩra ndakwanĩrĩire Ngai makiuga nĩndĩranegeana mũno matiũĩ nĩũrĩa wakwa wokĩte na ndingĩkũrekereria ũguo ũrĩkũtĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũnjũgitana irathimo na ti kĩo kana kwĩrutanĩria nĩndaũtigwĩrĩire kando ũrĩkũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũnjũgitana irathimo na ti kĩo kana kwĩrutanĩria nĩndaũtigwĩrĩire kando aya tũthiĩ Urĩkũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũnjũgitana irathimo na ti kĩo kana kwĩrutanĩria nĩndaũtigwĩrĩire aya tũthiĩ aya roga roga
ingĩtoria no we nĩgũkende na ũkĩndũĩrĩra nĩ wega Mwathani na nĩwe ndũcenjagia arata macenjia we Ngai ndũcenjagia maraya neneha we Ngai ndũcenjagia owe ndacenjagia nĩ wega Mwathani we ndũcenjagia arata macenjia we Ngai ndũcenjagia maraya neneha we Ngai ndũcenjagia owe ndacenjagia wapisha gwena vigereke matire metekia tetwebe mbeo ya Ngai ndĩũmaga mbeo ya Ngai ndĩoga mbeo ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeo ya Ngai ĩtũragio no Ngai ni mbeo ya Ngai ndĩũmaga mbeo ya Ngai ndĩoga mbeo ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeo ya Ngai ĩtũragio no Mondo mumeneku akamwendera mbeo yake akamĩmenyera ni mbeo ya Ngai ndĩũmaga mbeo ya Ngai ndĩoga mbeo ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeo ya Ngai ĩtũragio no Ngai ni mbeo ya Ngai maga mbeo ya Ngai ndĩoga mbeo ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeo ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Aya thakĩra Jesũ twende. Ndio ni waku eko mwena leo kaera ihoya lekondo limwetu Ngai ndirera githithio kendete Ngai ndoka hithio ndirira kendete ndirera githithio kendete ndirera githithio kendete usata mora ngoro yakwa Ngai ndirera githithio kendete ndirera githithio kendete ndirera githithio kendete Ngai usata mora ngoro yakwa Ngai ndirera githithio kendete aya rogera Sara githidi Gatithĩrĩria ũkũrũ wake Wamũheire mwana Isaka Ngai ũkĩmwara wĩra mĩtheko Watirĩire Sara githidi Gatithĩrĩria ũkũrũ wake Wamũheire mwana Isaka Ngai ũkĩmwara wĩra mĩtheko Chuga ndirĩra
Ojekalo magerania andode hagiana ke Danidelia gotokia ananena Wekai ina mame ogwane gwane Weida famoro Koreni jodeina Nakonege agarena Kaido kona ibedu Nanaweni detereye Naturume kagai Wekai ina mame ogwane Niejoe Weida akwamoro Noenye Jodire Nakunegera kore Taigo kona iberu Nanawe yejetereide Gaturume kaka Iwegai Jehova, tunalisifu jina lako mfalme, tunakuabudu kwa wema wako. Neketoge kohana ni nakyo mwadhani, ogwanegwo toe mwadhani, wenu wauto kinyeti haha, tiga kanoti wito, lakini bari megali mkono wako Bwana. Tunakusifu, tunakuabudu Bwana. Mataifa yote mfalme, wameinama wakiinuka, Bwana eramashata la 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 bazeketere babozaya. We worship you, our God. We worship you, our Father. You are highly exalted, dear Lord. Umetuita kwa kusudi Bwana, nasi tunajiweka wakfu, tunajiweka chini ya uwepo na ulinzi wa Jehova, wa uongozo wako. Ewe Roho Mtakatifu wa Mungu, ewe ndiye twakupenda, tunaliadhimisha jina lako. Wewe ni mwaminifu Bwana. Weka kama odomanene mwadhani Detwagotea, tunaliabudu jina lako mfalme. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Wadhani netwagotea muthenya umuthi
twakuhe ithenya rĩaku rĩu Mwathani, twakuhe ithenya rĩaku we ũtũraga muoyo, we Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene. Oh, our divine pillar, we exalt you. Twakwenda tondũ wĩ mwĩhokeku. Hey, hey. Ngai we nĩwe ũtũraga agunagu, ndũraga hinya kana ũkaga kũhotwo Mwathani. We wĩ Ngai ũtũraga agunagu. Hey. Oh Jesus. Ahoya twĩtĩkĩrie Mwathani, tũkwĩre we nĩwe Ngai, we ũtũire, we Ngai ndũire. Jara yaku neshakoga nona hinya wasio Ngai wotoire Ngai wotoire agunagu dwana Ngai yakana kahoto Take you, go get a
In a silence in a minute. This is the only praise that we come every Sunday. After 7 days, after 6 days, tukahitũkĩra maũndũ maritũ na tukona maũndũ maingĩ. Tukona angĩ magĩtherera na tukona angĩ magĩkua ngoro, tukona angĩ magĩthira, tukona angĩ nginya matirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. No ithuĩ Mwathani agatũkinyĩria mũthenya wa Sunday. This thing we cannot take it for granted. Kuretwo barabara-inĩ tũgĩthiĩ nginya kũnene na tũgacoka, tũgathiĩ rĩera-inĩ tũgathira kũndũ kũingĩ. But the Lord has been faithful to us. He deserves our praise this morning. He deserves our worship. Na rĩrĩa tũka kũmũrutĩra magongona maitũ tũkamwĩrekereria. Mwathani aromũkĩra ũgooci. Mwathani nĩwe mũthamaki wa tene. Ũrahotire Agogu na ciothe cia Baali. Iratũnĩkanga mĩtwe ciothe. Uyu niwe Ngai uria tũgũtũrĩra as a Sociani family nĩ tondũ nĩ Ngai witũ. Tũgĩthiĩ kũina this worship, tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩra tũhoerwo tũkĩmwĩra nĩ ngũgũtĩĩa na ngũinamĩrĩre nĩ tondũ we nĩwe ũtũkinyĩtie haha. Mwathani ũrwetĩkĩra kwamũkĩra igongona ritũ. Nĩ ngũgũtĩĩa ngũinamĩrĩre na ngũthathaiye na rĩkorwo ina kũmũrĩkĩru-inĩ wa ngoro yaku. Juliate kiugo gĩaku kĩhinya kĩamararĩtio igũrũ wa rĩtwa. Nĩngũgũtĩĩa tuge rĩngĩ, nĩngũgũtĩĩa ngũinamĩrĩre na ngũthathaiye nĩndĩniĩtie. Juliate kiugo gĩaku kĩhinya kĩamararĩtio igũrũ wa rĩtwa. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twambarĩra rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ wĩ mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa ũmenyereri waku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ Mwathani wiki ĩyo yathira. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa nginya gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ wega mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩ twaranĩte hamwe na ithuĩ. Ngumo na ũgooci Mwathani irogũcokerera. Rĩu Mwathani tũkwenda kũhera ithe witũ, tũkwĩhĩtie na gwĩciria na kuona na gwĩka mũthamaki mwega. Mahinda maingĩ Mwathani twanageria gwĩka wega no twĩkoraga tũgĩka ũũru. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twahoya gũtherio nĩwe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twahoya kuoherwo nĩwe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twahoya ũtherie ngoro citũ na meciria maitũ Mwathani, na nĩgetha ũtũigue mũthenya wa ũmũthĩ na ũtũhingĩrie merirĩria ma ngoro citũ. Nĩ wega Mwathani, ngumo na ũgooci irogũcokerera. Rĩu mũthamaki mwega nĩ tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku mũthamaki mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana Mwathani arĩa ũtũmĩte moke thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Cũthĩrĩria ngoro citũ Mwathani, kũrĩ mena ngoro cinamĩte Mwathani, nĩ twahoya Ngai wĩtĩkĩre gũcinamũra. Kũrĩ mũthamaki mwega matarĩ na gĩa kũrĩa ithe witũ, nĩ twahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũmahe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo
aria maragerera moritũ Mwathani nĩ twahoya wĩtĩkĩre kũmanyamarũra ithe witũ nĩ tondũ wĩ mũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Aria me discouraged Mwathani nĩ twahoya Lord, you may encourage them, dear Father, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũkĩte Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru Mwathani, nĩgetha baba wa matu-inĩ ũtũigue na wĩigue mahoya ma ngoro citũ Mwathani, na wĩtĩkĩre kũmahingia ithe witũ. Nĩ wega Mwathani tondũ wa kanitha witũ Ngai, nĩ twaũneana moko-inĩ maku Ngai. Ririkana wabici ĩrĩa nene mũthamaki mwega presbyteries parishes Mwathani, ona parish ĩno itũ Mwathani twacihotha ciothe moko-inĩ maku Ngai. Ririkana mũtungatĩri witũ Mwathani na family yake Ngai, twahoya Mwathani ũrogĩcoka kũmwĩka wega. Athuri a kanitha Mwathani twamahotha moko-inĩ maku Ngai, marathima Mwathani no meke wega Mwathani magĩthiĩ na mbere gũgũtungata ithe witũ. Members aitũ Mwathani na Mwathani twamahotha moko-inĩ maku Ngai, monekere Mwathani maũndũ-inĩ mothe ithe witũ, matongorie ithe witũ, monekere ithe witũ. Ririkana biacara ciao kũrĩa mandĩkĩtwo wĩra Mwathani, twahoya wĩtĩkĩre kũmatheremia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Bũrũri witũ Mwathani twahoya thayũ ũrĩa umanĩra na kũrĩ we mũthamaki mwega, tukahoya ũnyitanĩri mũthamaki mwega, na tukaregana na ũitangĩki wothe wa thakame ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya Mwathani that countries ciothe 47 Mwathani nĩ gũkũgĩa thayũ mũthamaki mwega, na nĩ gũtuonekera maũndũ-inĩ mothe ithe witũ. Ona economy itũ Mwathani nĩ twahoya Lord, you shall revive it, dear Lord, nĩ tondũ wa ũtugi waku mũthamaki mwega. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani na gĩthomo gĩa mũthenya wa ũmũthĩ twakĩneana moko-inĩ maku Ngai, tukahoya gũtongorio nĩwe mũthamaki mwega, tukahoya tuonekere Mwathani maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ĩrĩa ũtũmĩte thĩinĩ wa gĩkĩro gĩkĩ mũthamaki mwega, twahoya twamũhoera maguta merũ mũthamaki mwega. Twahoya mũthamaki mwega wĩtĩkĩre kwĩyaria wĩ thĩinĩ wake ithe witũ, kĩrĩa Mwathani ũmũtũmĩte nakĩo ithe witũ. Nĩ twahoya mũthamaki mwega wĩtĩkĩre gũtũhe rĩu mũthamaki mwega, nĩ tondũ wĩ mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩrĩa othe mekũruta wĩra Mwathani, twahoya roho waku mũtheru Mwathani ũkũmatongoria na nĩ ũgũtwĩka wega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ tũhana twacokia ngatho. Ithe witũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Cia gũteithania no tũhere mehia maitũ andũ a tũrĩa magĩrĩire na gũtũrũka igũrũ-inĩ, nĩ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo. Amen. Thank you. Praise and worship itũ mwatũtwarithia wega. Geukia jirani yako umwambie karibu katika nyumba ya Bwana, na umwambie leo ni siku ya Boys and Girls Brigade. Wana tabo eketa umwereka tayari Boys and Girls Brigade wako tayari kukufanya uchangamke. Na leo ni hidari ya presentation na togotogorio ni district ya Harisi toshoke Brigade Dancers. Tukwabererio ni Harisi toshokerere Brigade Dancers. Karibuni. Andũ a Harisi othe nginya ciana citũ ukai nyuothe. Studio Kaidri, wimbo yetu. Studio. Studio. Kamaga ikumi geko kwa Farao, Farao akiololo ya ngoro yake, akiuga ndo acio nĩ mareko matungate Ngai wao, na twatũrumi tũtitiga kĩndũ
tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Ngai nĩamumĩtie ngũrũ kwa ihinda, o nginya gĩkuũ kĩa marigithathi. Okĩra iyũĩro nĩ kĩmako kĩingĩa, kĩmera thĩina mũtũhere. Na tũtũgũthiĩ tũngĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Na mũtigakuoya athuri anyu, tũrathiĩ ithuothe tũngĩtiga kĩndũ. Na mũtigatumia na ciana, tũrathiĩ ithuothe tũngĩtiga kĩndũ. Na tũtũgũthiĩ tũngĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Thahabu cianyu na indo tũtĩtiga, tũgathiĩ na indo iria cianyu cia goro, tũnei tũtungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata na thĩna. Na tũtũgũthiĩ tũngĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Tũtarĩ ngombo no tuge ta Joshua, ithuĩ na nyũmba na indo citũ ciothe, tũgũtungatĩra Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Na tũtũgũthiĩ tũngĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Andũ othe Ngai nĩmarekererio, mathiĩ magatungate Ngai wao. Irimũ nĩrekereirio andũ a Ngai, mathiĩ magatungate Ngai wao. Mathĩna marekereirio andũ a Ngai, mathiĩ magatungate Ngai wao. Na tũtũgũthiĩ tũngĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Na tũtũgũthiĩ tũngĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Amen, amen, amen. Bwana halisi, Bwana asifiwe. Bwana halisi, Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe mũtirĩ mwanoga nĩ gũcokia ngatho. Tũrarĩ na men, halisi men haha na eroda wanyu. Rĩu ningĩ nĩ mwauga nĩ mwoka gũcokia ngatho. Ngwenda kũmũririkania ũndũ ũmwe. Kĩgu ti gũkĩga mũrĩa kĩgu, no nĩ wega nĩ kũmenya hitho, nĩ wega nĩ kũmenya hitho. Gũtũre kwa Mwathani thikũ nyingĩ nĩ mũkwĩyonera ũrĩa Mwathani ekaga maũndũ make. Nĩ ngũkwena ndona nginya Gĩtonga Elda, ndona Gĩtonga ũyũ nĩ tũrathiĩ kwanyu mweri 22, na andũ arĩa othe wĩtĩte nĩ tũgagũtwara. Tũkena tuona Gathambi, Gathambi habari Gathambi tathio ũguo tehera ũguo Elda Gathambi nĩ ũyũ rehe TV harora rorai mũhiki ũyũ mũrore geithia kanitha Mwathani agocwo nĩ niĩ na nĩmũrona mawĩko ma Ngai. Ũyũ nĩwe mwana wakwa, mwana ũrĩa aumire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani agocwo na mũrathimwo mũno. Halisi mũtikananoge nĩ gwĩka wega na mũtikananoge nĩ gwĩka wega. Athuri a kanitha, andũ aya matirĩ manoga nginya mũthenya ũmwe gũcokia ngatho kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũrenda kuga ũũ,
Ngai nĩ arona. Ngai nĩ arona. Rehe indo cianyu. Ndimũgĩre, rehe indo cianyu. Rehe indo cianyu. Igongona rĩrĩ tũtingĩrĩhũthia. Tũtingiuga nĩ mathaa tũrathũkia. Rehe indo cianyu. Muoka gũcokia ngatho kĩgongona-inĩ gĩkĩ na mwaigua nginya gathambio ũrĩa auga. Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka wega. Thengiũ Mũnyĩrĩ. Thengiũ. Na mũkaheaga like madam ũyũ. Nĩ mũmuonaga mũno thĩinĩ wa rũgama haha cia kwendie. Mũkamũheaga thĩinĩ wa mitandao kana ndũkwenda? Na niguo wĩkaga tarora. Ta mũrorei nĩ mwaria mũno. Mitandao ũcio mũheagei push. Kanitha itũ nĩ ya kanitha wa wendo. To nĩ inaga mũno mitandao-inĩ. Ngai arokũrathima arogũtwara kũnene. Na kumania na mũthenya wa mũthĩ mũmũraikire. Mũsubscribe ũhoro wake akĩina na ĩka maũndũ manene na Ngai nĩ kũmũtwara kũndũ kũnene mũno. Thengiũ. Twĩre ũrĩa wĩtagwo mitandao-inĩ. Ti mathaa tũrate, rehe indo cianyu. Rehe indo cianyu ikia hau. Twĩre. Mwathani agocwo. TikTok ndĩtaga Aki, no Facebook njĩtagwo Agnes Njeri. Kwa mitandao ako sana. Haya, kanitha tũrũgame. Rũgamai kanitha. Tũrũgame. Ĩkai ũrĩa mũrenda. Okorwo matua nĩ macio. Ĩkai ũrĩa Ngai angĩmũteithia mwĩke. Mwathani ndambararia indo ici cia Harisi district. Matongoretio nĩ Elder wao Margaret. Aya matũraga kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Magoka hĩndĩ ya men. Magoka kanitha yothe yao, district yao Mwathani, mbere yaku Ngai wa matu-inĩ gũcokia ngatho. Mwathani, ndamahoera Mwathani Ngai wa matu-inĩ. Rĩrĩa Mwathani mangĩkorwo no makinye mũico. Aya Mwathani makanyiha na matũre makenete Mwathani. Ndamahoera Mwathani makorwo me very humble. Na makorwo Mwathani Ngai wa matu-inĩ me very happy. Mũtũrĩre-inĩ wao wothe Mwathani. Nĩ ndamahoera wega waku maigane. Mwathani, kwĩna andũ mangĩũka kũmera nĩ kwĩonania. Mwathani ndamahoera andũ atatũ. Masradara, Busybody, Mwathani, na arĩa angĩ Mwathani mangĩũka nginya kũmathũkia Jesũ wa matu-inĩ. Mwathani twauga atĩrĩrĩ Ngai, aya baba matu-inĩ rĩ, nĩ ũkũmarathima, nĩ ũkũmeka wega, nĩ ũkũmonekana na njĩra ciaku ciothe. Aya nĩ mekũrĩma gũkumia. Aya Mwathani Ngai wa matu-inĩ matikona ũru. Mangĩgatuĩka kwenjerwo marima. We Ngai wa matu-inĩ, we wonaga, we woiguaga, ũkamateithia matikanone ũru. Mwathani, mĩbango yao yothe ya kuona aciari, ya gwĩka maũndũ manene, ya kuonekana Mwathani Ngai wa matu-inĩ mĩtandao-inĩ Jesũ witũ twamahoera. Mwathani mahe kibali. Baba witũ twamarĩria wega waku Mwathani ũtũre hamwe nao. Hingo ciothe twamahoera Mwathani Ngai wa matu-inĩ matikanage. Mwathani maheage cia kũruta biacara ciao. Irathime arĩa marutaga wĩra. Marathime o mawĩra mao mothe o ũrĩa matariĩ. Twamaitĩrĩria thakame yaku. Aya matikaga cia kũruta. Aya matikararĩra. Aya matikahoya. Aya matigacuko. Aya matigacambio. Mwathani nĩ ndagũthaitha ũtũigue. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, andũ othe a Ngai mauge amen. It is well. Asante sana wana Halisi. Tutaenda kuona brigade dance. Brigade dance watafuatwa na Teens Choir.
Brigade dance, harakisheni. Now
London, shower Jesus, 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 when you got that to glory, you carry me, you carry me, you carry me. Now your blood, now your grace, I stand today. We stand today, we stand today. Everybody shout, Jesus. Oh, Jesus. I remember days, empty plates, empty hope, empty hope. Bible for my pockets, but my mind still broke. Move me from the mud, wipe my face, give flow. You give flow. Now I feel up, say I they live that best we go. We live that best we go. Lion and the lamb, you they got my leg. Even when I fall, you they still remain. Devil won't run me, but you bust that chain. I say I try fire, just they burn that shit. Jesus, Jesus, I dey hear your name. Most high, Jesus, Jesus, when they got that to glory, you carry me, you carry me, you carry me. Now your blood, now your grace, I dey stand today. We dey stand today, we dey stand today. Everybody shout, Jesus, oh Jesus, Psalm 23 for my Elijah. Goodness, mercy, then they follow no skip. No skip, no skip, post bounty from front. Red sea too deep. You divine and we they pass dry feet. Change for my hand, he break them quick. I know feet both, now they cross, do the fix. Look, tell like. Teens choir. Alafu tutafuatwa na acting ya watoto wadogo. Teens choir, alafu ifuatwe na acting ya watoto wadogo.
watoto wadogo. Acting ya watoto wadogo tutatamatishwa na acting ya watoto wakubwa. Acting ya watoto wadogo tuingie. Acting ya watoto wadogo tuharakishe. Tuharakishe acting ya watoto wadogo, tuharakishe. Alafu tutamaliziwa na acting ya watoto wakubwa. In front of you is Boys and Girls Brigade, ready to present the drama. So sit back, relax, and enjoy. So there were two evangelists that God sent them to go and preach to people. So they went to preach to the mama mbogas. Kwanza wewe ni vile unapiga mastori. Twende tu. Hey, Mama Otieno na Mama Onyango. Mulisikia Mama Otis jana alienda ba? Saseni. Poa. Mko poa? Niza tupe dakika moja ya kufanya ya kuhubiria. Kuhusu nani? Kuhusu kenye Mungu ametutuma kuhubiria. Mulimonea wapi? Tumetumwa na Mungu aliongelesha pasta akatutuma kuhubiria. Hiyo pasta wenu anaitwa nani? Albert Gikonyo. Sawa, ongea. Na ukwenye mbio niko na kibanda ya kuangalia. Sawa. Asa tuko na theme inaanza standing and shaking. Na iko na verse. Na imetoka kwa kitabu ya Ephesians chapter 6 verse 10 to 20 na inasema mtu anafai kuwa amesimama na anafai kuwa amevaa nguo za Mungu ndo yani asikuwa uchi na kabla amevaa nguo za Mungu ndo siku ya shetani ikikuja ako ready na amestand na enyewe na udanganyi. Nani nataka kuokoka hapa? Heri mimi uniokoe, mimi nimefanya dhambi mingi. Haya, mshikane mkono. Amen. Acha nikate mboga zangu kwa amani leo. So they decided to change parts. The boy went to the club, the girl went to the PS. PS. Situingie loser. 8-0. Jana unafungwa. 8-0. Poa msupo unakaje? Tusaidie namba. Wewe ni mrembo, tusaidie namba. Tusaidie namba. Hata hizo msupa. Naweza ongelesha. Ongea. Sawa. Tuko busy tunacheza PS man. Unaona kama hapa na story ya God. Sasa wewe ndo nani? Wewe ni nani? Nipeni tu dakika moja. Tuseme basi. Sasa niko na theme na nani standing and shaking. Hai iko na verse na inaanza Ephesians 6:10 inasema atufai kufanya dhambi na kuwa na Mungu. Na
Naweza taka kuokoka. Mimi walai. Mimi naweza taka tu God anibariki. God walai. So ameni tuombe. Amen. Hadi kama wamekunywa. Hii shida yote. Kuingia hapa sitakuwa chatu niingie. Saseni. Poa. Mko poa? Unaweza nipa dakika moja? Fanya Ya kuhubiria. ongea. Simkai chini. Mimi nimeokoka. Mtu asinishike, mimi nimeokoka. Aya, nimetumwa hapa na Mungu kuongelesha. Kuongelesha nini? Nimetumwa hapa, aliongelesha pastor akatutuma kuongelesha. Pastor yenu anaitwa Albert Gikonyo. Unaweza nisikiliza? Ongea basi. Aya, nimetumwa hapa na Mungu kuhubiria about theme yetu ya hii mwaka, inamaanisha standing unshaken, na memory verse yetu inasema inatoka kitabu kwa Ephesians chapter 6 verse 10 to 20, na inasema mtu anafai kuwa amevaa nguo na siku yenye shetani atakuja na ako ready na nguo za Mungu, na hadi akisukumwa atasonga. Na hapa anataka kuokoka. Mimi. Nakuambia nataka uniponye. Aya, mwamke mshikane mkono, sawa? Amen. Standing unshaken in the Lord. Wow. Yeah, acting ya watu wakubwa. Those are the talents for our young ones. Na gutire koge mage hothera talanta icio tiga guku nyumba-ini ya Ngai. Koguo aciari mutikanoge tondu maga guikara nyumba-ini ya Ngai ni mekura. Koguo mutikanoge. Hii ni ya mwisho acting ya teenagers. Karibuni. Swali la haraka hivi, mwaifanya kitu kibaya ukijua ni kibaya juu marafiki zako wanafanya, labda wamekuambia na uko sawa, sisi wote tunafanya, but what happens when everyone is doing the wrong thing, lakini imani yako inasema hapana? Now ladies and gentlemen, get ready for the standing unshaken. Every day we face choices. Some bring us closer to God, while others pull us away from God. But what happens when everyone around us is doing the wrong thing? By the way guys, mnataka kwenda Bible study yenye tulikuwa tunafaa kwenda saa 2. Kimbia sabi yangu. Tunafaa kwenda Bible study, mnakumbuka Christian. Sasa jemo kila saa. Kwani uendangi church? You have to have faith in God. Church ni ya Sunday, Bible studies ni ya Monday to Friday. Saturday ni kulala, sawa? But we are Christians. Aren't we supposed to live differently? Sisi wa Kristo tunafaa kuishi differently than the others. Exactly. Sikushinda mmekaa kwa vitu hazina muhimu. Denyo ni masomo. Msimuongee tu straight. Kwani mnahubiri? Hii ni class, hii si church. Sawa? About to give sermon, about to stand in what is right. Hiyo ni attitude uko nayo. Tuacha tuoneke utabaki nayo. Si attitude. We just saying the truth. Unaongea ukweli. Hadi sisi tunaongea ukweli. Hiyo siku yenye mnaenda church, sisi tuko na kazi yetu.
Kama mtaka mtu join na kama mtaki mseme. Class imepangwa. Hebu tupange nidhamu before tushakuje. We, si tuende tucheze basi. Sasa ni break. Respect the bell. Aya basi. Usijali kenye wanakuambia, don't follow their peer pressure. Yeah, stand with what is right. But what if they make fun about us? Tunaachana na wao. Kwani ni wao wenye maisha yako? Guys, what if they make fun about us? What if they make fun about our faith? Usijali about it. Ewe, majamaa mnakumbuka ile game ya jana? Mliwatch kweli? Bana. Yadi na sawa, nakumbuka hadi mna TV, mnaochaje? Hebu ndo majamaa. Lakini guys, wewe kwanza wewe nasikia unaenda ngapi PS jioni? Hiyo siku tunaenda, ndakugonga. Nyamazeni, ni class ni yenu, simweke ukuta ama mjijengee yenu kando. Kazi ni kelele. Niwe naongelesha. Nyamaza. Mimi kwanza msiniambie, mimi niko na stress. Nyamazeni niwaambie. Excuse me kijana, catch you. This is a class. Basi. Anasema tukae chini, wacha niongee. Andika noise maker. Tunaandika noise makers. Nichore. Mimi unaweza ni draft alafu weke hapo kwa notice board. Kale nyamaza. I'm sorry basi. Hadi hajafika. Asi. Kai. Ndo anakuanga sasa. Hii ndio tabia. Kwani huko kwenye wa breakfast? Good morning, class. Good morning, teacher. Today we are going to have an important examination, and I expect everyone to be honest and do their own work. Tumesikia. Sasa hii exam. Msiangalie nyuma, kae huko. Hayo maneno mingi acha. Kai, ulisoma kweli? Inauma inje. By the way guys, si tulisomea hii kitu. We, operation copy paste inaanza saa hii. Naka ujui answers. Rose. Spread answers. Wait, what? Mbona mimi niwape answers? Jua ndo unajua. Excuse me guys, this is an examination. Chini fanya kazi wewe. Nitaona kuna kierere. Rose, kumbuka we ni Christian, si lazima uwape exam yako. Yes, mama na imani yako. But guys, si kitu tulisoma. And Max, mbona nasema nikupe answers zangu? Why should I do that? Sasa jioni. Wacha urazi. One class, one family. Yes. Hiyo ro na kula tano. Hundo anajua sasa. One love. Like if you don't keep what you're going to get. Sawa basi nafanya. Lakini ujue mimi sijui sawa. Tichaki kuja na mrudishia paper. Alivoso kupitisha answers hapa nyuma. Kuna answer sheet. Hii kitu ni ngumu. Situpe answers na kau utaki ubaki nazo. Hakuna mwenye amekuongelesha. Wewe kwani unafanya mtihani na masikio? Nyamazeni ndio tichana yo shingo yake. Amekaa. Wewe nao unapiga kelele. Ticha hii pepa ni ngumu. Si ulete ingine basi. Nikao mistake. Hakuna swali za addition. Hapana ticha, mimi naitisha sub. Siwezi endelea.
Chambo na umeingia, si ulikuwa umetaka umepigiwa au? Nini nafanyika hapa? Hakuna. Sichalo ambia mfanye hii kazi honestly. Naye ataniambia nini nafanyika? Excuse me madam. Vile alikuwa ametupea assignments alisema that we do it honestly, but apparently Max akasema niwapatilishie answers. Max na nani mwingine? Max, simama. Mimi ndo nilikuwa nataka kukopi. Toyota iko kichwa unakaa. Utagongo. Mimi ndo nilikuwa nataka wakopi. Haita wafuasi wako. Kuna kale. Acha siku. Alikuanga yeye ndo alikuanga wa kwanza kuniitisha answer. Nilikuwa nimelala. Hebu simama Caleb. Simama. Kuja hapa mbele. Alafu tena kuna Jemu. James mama. Simama. Simama tu. Simama. Spy wetu. Ndo alikuwa translator. Cha. Pia huyu hapa alikuwa amesimama hapa, amekuja hapa mbele akaanza kudance. Ni ukweli? Huyu. Kwa hiyo simama. One family. Piga magoti. Piga magoti. Piga magoti. Just umesema magoti. Cha deal now. Excuse me cha, situpe tu pano. Kani chonta osha. Cha tulia. Ni class gani ni chafu shule? Kai. Just usikie. Ni mimi ndo nilikuwa nataka wakopi. Unasema hivyo tutasha gonga. Si ungesema mimi nilikuwa nataka tu wakopi. Juu sasa hiyo mdomo yako. Alafu unaniita follower. Mimi unaona kana kufuata. Uni follower wangu. Utanibamba usikie utanibamba. Endeni mkae chini. Uni big fan wangu. Asante. Young people, you will face many pressure in life, but friends may compromise your values and crowds may tell you to follow them. But remember this, faith yako si Sunday peke yake. Your faith should guide your choices every day. Okay, madam. Thank you for that. Na nimesahau exams zimekansoliwa. Haki sasa unini shida yenu? Hizo ni rada. Ebu twendeni Samantha, twende nje. Sasa exam imekansoliwa, tutafanya aje? Tuna wasi. Majamaa. Sikika kuna tumefanya hata tujafanya fiti. By the way, mnaenda Bible study. Lakini mimi nabambika juu siendi na results lakini bado ni mfano. Tapigwa sikatai sasa ndalala nje hiyo siku. Hiyo siku nyingine ni sawa. But hizo si rada, tungekopi sasa. Si wewe ndo umetolesha alia. Lakini sasa mbona mmenifuata? Si umesema followers, mimi hadi nakujua. Na kuona tu class. Mbona mmenifuata basi? Sijui umesema. Guys, you must learn from your mistakes. Tumesoma. Caleb, tulia. You must learn from your mistakes. You must stand firm in your decision, in your faith. Umesikia hiyo? Na si lazima mfuate kenye kila mtu anawaambia. And that's what standing in faith means. Mnafaa believe in your faith, because like kama mngecopy exam ilikuwa rahisi. Exactly. Hata kama kuna mtu anaona, mnafaa msimame na imani yenu. Even when people laugh at you, you should be standing and shaking.
hata kama unafusiwa usifanye kitu sawa. Nataka unatoa joke watu wanakuambia unabu. Bado fanya, usifanye. In front of you is the Preteens and Church School Brigade. We are here to ask you to support us in bringing the band. In any place you can help us, please usher in your support. Thank you. Yes, and that is what we agreed through this week, that we are standing unshaken, and our parents, we realize that our children have got talents. Some can write scripts and others are good, and so can you nurture those talents that they are not going to get lost. Na kwa hivyo tutakapohitaji watoto tena na tena, tunaomba mtupe, wapigieni makofi. Ni mwake nionio mahurire ikarohe kega. Actually, all the activities that we have had throughout the week, sisi kazi yetu ilikuwa kumonitor. They are the ones who came with the script. They are the ones who came with those talents that you have seen. Tuwapigie makofi tena. Kwaya yetu ni wakati wenyu, karibuni.
Tumahurire ruhi rwega. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Elder Gojiri. Watoto wakuja. Rehe ciana. Tũgĩkĩrĩrwo wĩtĩkio nĩ studio. Rehe ciana studio mekĩra wĩtĩkio. Tũbetuge wĩtĩkio. Rehe ciana. Watoto kujeni wa brigade wote walio hapa, kujeni wote. Studio tunaomba Apostles Creed. Sasa tutasimama. Tusimame tuseme Apostles Creed pamoja. Watoto wanapokuja. I believe in God the Father Almighty, maker of heaven and earth, and in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, dead and buried. He descended into hell. The third day He rose again from the dead. He ascended into heaven
and seated on the right hand of God the Father. From there he shall come to judge the living and the dead. I believe the Holy Spirit, the Holy Christian Church. Baba mbinguni, tunasema ni asante sababu wakati huu ambapo umetuwezesha kuwa kanisa hili, na vile vile Bwana siku hii kuu ya watoto wetu. Tazama Bwana vile wamekuwa juma hili yote wakijiandaa, baba wetu wana brigade, ndio siku ya leo Bwana climax ya siku yao ikawa kufana vile imekuwa. Asante kwa shughuli zote ambazo wamekuwa nazo Bwana. Umewalinda walipokuwa kitoka nyumbani kuja hapa kanisani, na shughuli zote walikuwa nazo maandalizi ya siku hii. Bwana umekuwa mwaminifu. Tukisema mama sote kwa imani moja tunasema Bwana sifa na utukufu sikurudie, sababu Bwana iligharimu tu mkono wako kuwalinda vile uliwalinda. Tukumbuka Bwana hata wengine wadogo walie mahali hapa Bwana mbinguni, wote tutawabarikisha tu mikononi mwako, wakiachiwa wafanyikazi wengine Bwana tuku mahali pale tu wanapoishi na kukaa, wakicheza maneno yote na mambo yote ambao Bwana inafanywa na watoto hawa mikononi mwako Bwana tunawakabidhi. Tunaomba kuzigirwa kwa uta wa Roho Mtakatifu, damu ya Yesu Kristo ikanena mazuri na makuu kupitia watoto hawa, kuwalinda, kuwachunga madhara yote yanayoandaliwa na shetani isikaguse watoto hawa. Tunakumbuka wale waliolikiswa kwa wakati huu tunapokaa na wao Bwana wakigoja kufungua shule, hata kwa wakati huu Bwana tunawaombea kuwa wakikaa vizuri Bwana, ukiwalinda wanapogoja kurudi shule. Na wao wasasi tuwabarikisha tu mikononi mwako unapoendelea Bwana kushughulika na kupata mapato ya watoto hawa na kuandaa wakati watakuwa wakirudi shuleni. Yote Bwana ambao Bwana wanakuomba kwa wakati wasasi hawa, nao tunaombea neema yako na nguvu zako Bwana. You are the provider. Continue provide for us as parents of Jehovah God, as we take charge of the task that you have given to us to take care for these children. We are not ignorant again God. Wale wako tukikumbuka wengine ambao hawako pamoja nasi siku hii ya leo, popote walipo Bwana, na Yesu sote zile sidifanya wasikue pamoja nasi na wa kanisa hili Bwana, tunawakumbuka, wakumbuke popote walipo. Walio wagonjwa, nyosha mkono wako uponyaji Bwana, ukanena neno moja na watoto walio wagonjwa watapata uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Na sasa kwa wakati huu tuashirie mikononi mwako, endelea kuwalinda, endelea kuwachunga, endelea kuwaongoza nila sote na mipango yote ya shetani Bwana. Hawa watoto ni wako, usikakubali Bwana wakashindwa na yale maovu. Kwa bila imani ni Kristo limokosea tu Baba, tumekuomba na hata tumekuamini. Amen. Nyinyi wabarikiwa Mungu. Amen. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra maũndũ tũgĩtongorio nĩ Elder Jane. Bwana asifiwe. Mwathani agoshwa. On behalf of mutungatĩri witũ Albert Gikonyo na kĩama kĩa LCC gĩtongoretio nĩ Chairman Elder Karaja and the rest of the members in the LCC, nĩtũkwenda kũmũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na gũcokia ngatho nĩ tondũ wawe ũkĩte. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre karibu nyumbani mwa Bwana. Kũrĩ matarageithania ndiũĩ maraga kũgeithania nĩkĩ. Yes. Nĩtũkwenda kũria kana nĩ tũrĩ na ageni gĩikaro-inĩ gĩkĩ na nĩgetha tũmamũkĩre ũrĩa twamũkagĩra ageni aitũ. Any visitor today? Nĩtũkwenda kũnyita kũrĩ marũgama together with our evangelist Maitho, na nĩtũkwenda kũnyita ũgeni our online viewers. This is PCA Sosiani Church, Oasis of Love, and we wish to welcome each one of you. Choir, nitoke welcome ageni aito. Ariama
karibuni sana na angĩkorwo nĩ ũkũjoin kanitha witũ nĩ tũgũkũria ũkena haha thutha wone elders na nĩgetha ũingĩrio mabuku-inĩ maitũ nake mũhunjia witũ nĩ tũkwenda kũmũtũma na ngeithi agĩcoka kũrĩa athomaga. Thank you choir. Mũthenya wa mweri 5 September, 5th of September, LCC nĩbangĩte sport day ya all members. That is on 5th September. Wandĩke diary-inĩ yaku arĩa marĩ mawĩra-inĩ makwandĩkwo mehoe ona makwĩyandĩka twĩhoe na atumia makĩhoe rũtha kũrĩ athuri na athuri makĩhoe rũtha kũrĩ atumia ao na nĩgetha mũthenya ũyũ ũgatuĩka wa kwagĩrĩra nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ kũndũ kũretwo Kairate Forest ĩrĩ Kĩmende na registration nĩ ciringi 300 na nĩ ngũhoya ciana cia brigade kindly mũkire na nĩgetha tũiguane na arĩa marũgamĩte maikare thĩ. Watoto mketi. Can you sit down, children? Sit down. And you keep quiet so that we listen to each other. Thank you. Mũthenya ũcio wa sports day, nguo iria tũkehumba na igũrũ tũkehumba white, a t-shirt or something, na mwena wa nathĩ twĩhumbe black, na wĩkĩre kĩratũ kĩrĩa ũraigua nĩ very comfortable na mwĩrĩ waku, na tondũ nĩ tũgakorwo tũgĩtembea, nĩ tũkahanyũka, nĩ tũgeka maũndũ matiganĩte, na kwoguo mũthenya ũcio ũkehumba wega, na no wega gũkorwo wĩna kĩndũ warm, tondũ itũra rĩu rĩkĩrĩ oro ihehu, nĩ tũgũtangathĩrwo macio mangĩ nĩ mwario ũcio ũngĩ. From the PCMF desk, mũthenya wa Thursday nĩ mũrorio mũgagomana o mathaa marĩa mũgomanaga, na mũthenya very special wa the fathers and sons. Kwoguo kindly tukarekereria ciana hamwe na maithe na nĩgetha moke meka maũndũ matiganĩte magũkena ona hamwe na makũrĩa. From the BSR group nĩ tũrorio officials gũcemania service ĩno na nĩgetha tũbange maũndũ marĩa marĩ mbere itũ. Health board group nayo nĩ tũharĩrĩirie aya agũtũteithia tũngĩnyitwo nĩ kũrĩo nĩ mũtwe kana kaũndũ kangĩ kana ũteithio oro wothe wa thibitarĩ, na tũrĩ na Eunice Wachera na nĩ ngũria mũrũgame na Ruth Kariuki. Marĩ hau Wachera hau na Ruth warĩ harĩa, ũngĩgĩa na ibataro kindly no tũtuĩke agũteithĩka. From the Women's Guild desk, ũmũthĩ nĩrĩo kũrĩ na mahoya ma all ladies kũrĩa mũciĩ witũ wa Judea. Na maya nĩ mahoya ma every lady who is above 19 years to the oldest 80 years and above. Kindly nĩ tũcemanie Judea na nĩgetha tũgoce Ngai twĩ hamwe. Mũciĩ witũ wa Tena Church, Tena Parish, nĩ ũratangatha gũkũria job advert ya evangelist. Kindly ũngĩkorwo wĩ interested irũa rĩrĩ nĩ gũikio LCC-inĩ na nĩgetha leaders matuonie ikundi-inĩ citũ. Naguo mũciĩ witũ Embakasi nayo nĩ renda mwarimũ cukuru-inĩ yao onamo marũa maya nĩ magũikio wall-inĩ na nĩgetha tũtuĩke gũthoma na kwĩrĩra mũndũ ũngĩkorwo abatairio nĩ wĩra ũcio. Kuma kanitha-inĩ witũ kũrĩ na continuous crash program. Program ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na arĩa othe mamĩambĩrĩirie gũthoma ĩgũthiĩ na mbere from 17th to 21st of August, na nĩ arĩa maambĩrĩirie maroka kũrĩkĩrĩria. Kwoguo avail yourselves kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 7, na maya marũa mandĩkĩtwo nĩ Elder Joseph Gojiri, our session clerk. Kuma church school office, arutani othe nĩ mũrorio mũgacemania mũthenya wa rũciũ thaa 10 gũtarĩ gũcererwo na nĩgetha mũbange maũndũ marĩa marĩ mbere ya gĩkundi kĩu. Kuma brigade desk
kuringana uria twana muthenya wa umuthi ni muthenya wao na nimekete maundu maingi na matiganite na nitukwenda gucokeria arutani othe a brigade ngatho ni wira munene muno murutite kuonia ciana maundu macio mothe meka na tukamuhoera Ngai amuongerere hinya ona nginya ugi na witu kwenda kumuria na gitio muthenya wa umuthi gu support gikundi giki ni tondu ni gia ciana na mare na target ya 700,000 na ciana ici tigithiaga mawira koguo tukiri aciari ni turorio na gitio muno tumanyitirire na nigetha mahote gwika maundu maria mari mbere yao na nigetha Ngai athie na mbere na kugocwo ni tutumairwo kandi thaka muno ni Elizabeth uria wirigite kurus muthuri wake na tugathie na mbere kumuhoera hamwe na ciana ciake magie na thayo na Ngai athie na mbere yake momagiriria na kandi ino yandikitwo tao to the church. Thank you for your thoughtfulness you did and showed us and the lovely things that you said unto us. We want to thank you for the joy and happiness you brought to us. With best wishes, thank you so much, my church members. God bless you for the love. And this is from Elizabeth and family. The Lord bless you. Kugegeno doge wa kwandereruo nitokumumenyithia na Ngai athie na mbere agitwikaga wega. Maritwa ni Jane Mwangi na ndi muhonoku. God bless you. Thank you Elder Jane gutwanirira wega. Ni hinda ria mathoma ithoma ria mbere rikiuma ibuku ria Danieli 3:16 nginya 28 tukithomerwo ni Eric Kindiga. Ithoma ria kerere kuma Efeso 6 kwambĩrĩria 10 nginya 20 tukithomerwo ni James Muigo. Karibuni. Mwathani agocwo kanitha mwathani agocwo rĩngĩ hamarĩtwa njĩtagwo Eric Kindiga wa Gĩtaũ na ndĩ mũhonoku na ngenda Jesu ta mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngĩkorwo ngĩthoma ithoma rĩa mbere na rĩ kuma Danieli 3 mũhari wa 16 nginya 28 nĩkauga ũũ: Nao Shadrach na Meshach na Abednego magĩcokeria mũthamaki makĩmwĩra ũũ: Atĩrĩrĩ, we Nebukadinezaru, tũtibataire nĩ gũgũcokeria ũhoro ũyũ. Atĩrĩrĩ, Ngai witũ ũrĩa tũtungatagĩra ahota gũtũhonokia atũrute icũhĩ-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, nake nĩagũtũhonokia moko-inĩ maku we mũthamaki witũ. No rĩrĩ, ona gũgĩkorwo ti ũguo-rĩ, kĩmenye we mũthamaki witũ atĩ tũtirĩ hingo tũngĩtungata ngai ciaku ona kana tũhoe mũhianano ũcio ũhandithĩtie wa thahabu. Hĩndĩ ĩyo Nebukadinezaru akĩgwatwo nĩ mang'ũrĩka agĩthita gĩthithi nĩ ũndũ wa Shadrach na Meshach na Abednego. Agĩathana akiuga atĩ icũa rĩu rĩongererwo ngũ nĩguo mwaki wakane ta maita 7 gũkĩra ũrĩa ũhũthĩire gwakana. Ningĩ agĩcoka agĩatha andũ amwe a ita ciake arĩa marĩ njamba akĩmera manyite Shadrach, Meshach na Abednego mamohe macoke mamaikie icũhĩ-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno. Nao andũ acio makĩohwo ũguo matariĩ, mehumbĩte maburana mao, makanjũ mao na iremba ciao ona nguo ciao iria ingĩ, magĩikio ũkũ icũhĩ-inĩ thĩ-inĩ rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno. Na rĩrĩ, tondũ watho wa mũthamaki warĩ wambũkĩrĩra-ĩ, naguo mwaki wa icũa rĩu ũgĩkorwo wakanĩte mũno makĩria, nĩnĩmbĩ cia mwaki ũcio ikĩũraga andũ arĩa manyitĩte Shadrach na Meshach na Abednego. Nao andũ acio atatũ, Shadrach, Meshach na Abednego, makĩgũa kũu mwaki-inĩ ũcio marĩ ohe. Hĩndĩ ĩyo Nebukadinezaru
Ũcio mũthamaki akĩgwatwo nĩ kĩmako, agĩokera na ihenya, akĩarĩria athuri arĩa mamũheaga kĩrĩra, akĩmoria atĩrĩrĩ, githĩ ti andũ atatũ tũikirie mwaki-inĩ marĩ ohe? Nao makĩmũcokeria makiuga ũũ, ĩĩ nĩguo mũthamaki. Nake agĩcokia akiuga ũũ, ta rorai, nĩ andũ ana ndĩrona, nao ti ohe. Ningĩ nĩ gũcangara maracangarara ũkuo mwaki-inĩ thĩinĩ, na matarĩ ũru marekwo nĩguo. Naguo mũhianĩre ũcio wa kana nĩ ta mũrũ wa Ngai. Nake Nebukadinezaro akĩohereria mũromo-inĩ wa iconi rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, agĩtana akiuga atĩrĩrĩ, nĩ inyuĩ Shadrach na Meshach na Abednego, o inyuĩ mũtungatagĩra Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, umĩrai mũke haha. Nao Shadrach, Meshach na Abednego makiumĩra mwaki-inĩ ũcio, nao anene na anyabara na abarothi na ehani kĩrĩra mũthamaki ũrĩa monganĩte hamwe hau, makĩrora andũ acio, makĩona atĩ mwaki nĩ ũremetwo nĩ gwĩka mĩĩrĩ yao ũndũ, ona kana gũcina rũcuĩrĩ ona rũmwe rwa mĩtwe yao. Ningĩ nguo ciao itirĩhethũkĩte ona kana makanunga mwaki. Nake Nebukadinezaro akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ, Ngai wa Shadrach na Meshach na Abednego arogathwo, we ũrĩa ũtumĩre mũraika wake ahonokie ndungata ciake iria imwĩhokete, tondũ nĩ iregire watho wa mũthamaki ciena mĩĩrĩ yacio, nĩgetha itikae gũtungata ngai ingĩ ona kana gũcinamĩrĩra iciohe, tiga o Ngai wacio cio nyene. Ithomo nĩ rĩrathiĩ na mbere na Mwathani arathime mathomo make. Ithomo nĩ gũthiĩ na mbere gũthoma thĩinĩ ibuku wa Aefeso 6 kuma mũhari wa 10 nginya 20. Twĩ hamwe na nĩ ngwambia. Ũhoro wa kũgirĩrĩria nĩ atĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani mũkĩhotithagio na ũhoti wake, weohei indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũhote gwĩtĩria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgĩana gwitũ ti kwa kũgĩana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ kwa kũgiana na mũthamaki ona mahinya, ona marĩa maathanaga thĩ ĩno ĩna nduma, ona mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, oyai indo ciothe cia Ngai ita, nĩgetha mũkahota gwĩtirĩria mũthenya ũrĩa gũkarua, na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe no mwĩhande. Nĩ ũndũ ũcio kĩhandei mwĩhotorete ũhoro wa ma, na mwĩohete gako ga gũgitĩra gĩthũri karĩa ga ũthingu, ona mwĩkĩrĩte magũrũ manyu ũhoro wa kwĩharĩrĩria ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Ningĩ gũkĩrĩa icio ciothe, moe ngo ya wĩtĩkio ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩgwĩ ĩrĩa ĩ mwakia ũrĩa mũũru. Na ningĩ ikaragai gĩtukũ kĩrĩa gĩa ũhonokio, na mwĩohe rũhiũ rũrĩa roho na nĩruo ũhoro wa Ngai. Ona kũhoya mũhoyage mũno, mũgĩthaithanagĩrĩria hingo ciothe mũrĩ na roho, na mũkĩkaga ũgũrĩ mũikarage mwĩhungĩtie kĩo kĩene, mũgĩthaithanagĩrĩria andũ arĩa amũre othe. Ona niĩ mwene rĩ, mũthaithanagĩrĩrie nĩgetha heo ũhoro wa mahitho ma ũhoro ũrĩa mwega. Naguo nĩguo ndĩ mwarĩria waguo njohetwo na mũnyororo. Hoyagĩrai nĩgetha
ndĩũheanage nyũmĩrĩre ona o tarĩa ingĩarĩrwo nĩ kũheana. Kwa marĩtwa njĩtagwo James Mũigo, ndĩhonokete ta Mwathani Jesu Kristo nĩ mũteithia wa maisha yakwa. Mahũrĩrwo karũhĩ kega, hatikoragwo he hahũthũ. Mwana arereirwo Nyairobi na akahota kwaria Gĩkũyũ, koguo mahũrĩrwo karũhĩ kangĩ. Tũrũgame na igũrũ, tũine rwĩmbo, twĩte mũhunjia, tũkamũkĩra inya. Stanza ĩmwe. Hallelujah. Jehova Ngai witũ, ũguo nĩ gũtũiga tũkamũkagĩra hinya. Jehova roho waku ũrĩ igũrũ ritũ, tũkũhoya Jehova Ngai witũ na kwĩywo kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, tũteithie Mwathani na kũnyiha na gweterera ona kũũmĩrĩria, nĩgetha Ngai witũ twarĩrie gwa kahinda kanini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahota cokia ngatho. Uga ameni. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Ngethire mũrata ũcio wakwa, ũcio nĩ mũrata wakwa, ũcio tu waku. Ngethire mũrata ũcio wakwa kahora, ũmũgeithie, mwĩre nĩ ageithio nĩ Macho, nĩ ageithio nĩ Evangelist Maitho. Nĩ mũrata wakwa we, okorwo nĩ ti mũrata waku, ndũgathake na mũrata wakwa, ũmũigage wega na ndũkamũrage ũru. Ũcio nĩ mũrata wakwa. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Ndĩracokeria Jehova Ngai witũ ngatho, nĩ tũrona mathaa maitũ mathiĩte mũno, na niĩ ndĩrenda gwĩka summary ya kiugo kĩrĩa twarĩrio na twainĩrwo na twekĩrwo maũndũ maingĩ mũno haha nĩ ciana. Niseme ya kwamba labda kuna wageni ambao labda hawanijui, wengi wenyu mnanijua. Njĩtagwo James Mũrage wa Maitho, na makĩria Jesũ akahonokia, akandũria tu o ũguo tu, tigwĩka wega na tikũruta wĩra na kĩo. Ni neema tu ya Bwana akaniokoa na akanidumisha katika wema wake. Ni ndatũraga gũkũ, maybe marĩ ageni, ndatũraga gũkũ kanitha ũyũ rĩrĩa kanitha ũyũ warĩ mũnini, ũrĩa twarutire haha ũguo harĩ haha thutha, na tũgĩũka gũkũ ndatungataga kanitha ici ciothe cia Sosiani, Judea, Tasia na Embakasi, the evangelist rĩu wa kũrĩa Embakasi. Kũu nĩkuo twatungataga ũguo kanitha ici, na nĩngwenda gũcokeria Ngai witũ ngatho na gũcokeria ashirika aya othe ngatho na elders aitũ mũno mũno makĩria. Reke njuge ũndũ ũmwe. Wakati nilikuja hapa, maana hapa ndio nilianzia huduma karibu miaka 15 sasa inaenda kuisha. Nilikuja hapa Embakasi Parish, lakini Sosiani nilikuwa attached na Sosiani juu nilikuwa na kaanga huku. No reke njuge mbere ya Ngai na family yako nitwendete Sosiani, tondu oniona athuri aya elders aya turutiranire nao wĩra wega. Athuri matuhete gĩtĩo, cia marikaraja nĩ nguga ũguo, matuhete gĩtĩo mũno na family yako, na tutiaumire gũkũ ona twĩhĩtanĩtie, ona kana kuorotwo, ona kana matunyitĩrĩire mũno tungata-inĩ witũ, na shirika itũ nĩ matwendete mũno. Wa mũtonga nĩ njũĩ na Ngai witũ amũrĩhage na mwĩkage wega. Jesu witũ arogocwo. Korea elders ya Rũhĩ nĩ marutire wĩra mũingĩ mũno, makĩruta kanitha ũyũ haha, mũgiginyana ũrĩa warĩ gũkũ, ũyũ kanitha ũkiuma na haha ũgĩũka haha, na kanitha warĩ mũnini, na hau mũkinyĩte wĩra ũrĩa mũrutĩte mũnene gũkũ ũguo, mũkaruta na mũkaruta indo cianyu. Ngai witũ amũrathimage na mwĩkage wega na mũtikanoge andũ aitũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo.
noge murute wira na tondu ni turonekete wira mura mitandaoni na twamwona ku uguo matukaigua tukenete na family yakwa ni mwendete muno na Ngai twamwike wega. He mwanake umwe wakwa ari guku sociani na ni aririkana nginya na mamurutaga kuria church school na kare kamuhunjia uguo na riu athiete mwega athiete wega murororo hunjagia na njuge my wife Lucy Lucy ari guku na ni cokerie Ngai witu ngatho tugithi guikara kuria gwitagwo Kamuru na athi Kamuru mwena ucio niguo twathire parish yetagwo Ruai East na ke agithuro Elda mwena ucio na atungataga ku Ruai East parish congregation yetagwo Good News. Ni kuria ingi moka na kuoguo Elda Peterson na aria angi rĩngĩ ametaga ũguo magoka kũhunjia na nĩ ciarĩrĩ wa kanitha kũu rĩu tũtingĩhotire gũka nake ũguo no matunda ma gũkũ kũrĩra Jesũ rũhĩ ĩkorwo ndĩramwĩra twathire ũguo tũgĩthiĩ ũguo maũndũ makĩaga kwagĩra ũguo nĩ ũgacokagia Ngai ngatho rĩrĩa ona maũndũ mega magĩra na ciana citũ nacio na mũirĩtu ũrĩa warĩ gũkũ arĩ wa brigade ekĩrĩirwo gakubia gaka ka brigade gũkũ nĩ ya Bwana Nyaga na ngacokeria Jehova Ngai witũ ngatho na mũirĩtu ũcio nake na mũrathimĩte nĩ first born witũ aiguĩte gĩthũngũ-inĩ Ngai nĩ amũrathimĩre agĩthiĩ gũthomera na bũrũri wa nja Scotland na nĩ arathoma wega na tũkera Ngai amũrathime nake kĩmwana kĩu kĩngĩ gĩ form 3 Dunston nake no ahunjagia o ũrĩa ahunjagia gũkũ no ahunjagia karĩa gaciarĩirwo gũkũ tondũ gaciarĩirwo tũthiĩte retreat na andũ a health board na gũkũ na nĩ wa mũtonga wa Karoraga na nĩ makana kau rĩu ge class 4 kamũthũngũ karĩa getagwo Michael nĩ andũ ngĩhũra rũhĩ ona riũa rĩa Kamuru gatirĩ kaira. Jehova Ngai witũ nĩ akwenda tũigue kiugo kĩnini thĩinĩ wa ibuku rĩa na nĩ thengio Elda Sharago hĩndĩ anjĩtĩte yake o gũkũ ũguo mĩtai-inĩ akĩtũcemania ũguo na kĩnjĩra njũke ũguo cemania hĩndĩ hiaga ũguo na ngahungura gũkũ no ndanyiha mũno no njĩtĩtwo nĩ Elda ciaku na tũkĩaria mũno na district ĩyo district njega mũno ya haha ũguo ndamĩoni nĩ kanitha nĩ mwangaza thank you mũno na Ngai witũ amũrathime harĩa tũthomeirwo na niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno ciana ici nĩ ciatũhunjĩria maũndũ mangĩ ndingĩhota gũtira ngĩhunjia na ndikũhunjia nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩte no ndĩrenda kwaria kiugo kĩmwe tu kĩgiĩ ũhoro wa mũndũ rĩrĩa ũgũtũra ũmenyage nĩ kũrĩ wega ũkagĩaga na mĩrũgamo ĩra ũcio ũngĩ mĩrũgamo na nĩ wega gũikaraga ũkagĩaga to kũrĩa warorio ũgathiĩ to ũrĩa werwo nĩ ũrĩa ona mũrataguo nĩ wega gũthikagĩrĩria ũgatua matua ukauga kana nĩ ũkũmuma thutha kana nĩ ũkũmuma thutha ona to nginya ũkore kĩrĩa kĩrarĩo nawe wambĩrĩrie kũrĩa no to nginya ũthiĩ kũrĩa gũgũthiagwo to nginya ũkinye handũ ona nĩ kĩrĩrĩ wĩraga mũndũ we njeherera tondũ rĩngĩ maũndũ marĩa rĩngĩ arakwĩra to nginya ũthikĩrĩrie mothe nĩ wega gũtua matua no kauga kũrĩ maũndũ marĩa niĩ makwa na nĩ kũrĩ mangĩ niĩ maya ndingĩrekia ona nĩ kũrĩ mangĩ nginya iyo mũthuri waku tondũ matuanagio nĩ mũndũ akauga niĩ ndĩ na mũrũgamo wakwa no ũyũ ndingĩrekia na nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ũkoraga macio na maũndũ mĩrũgamo ĩmwe nĩ ĩtũmaga ĩgagũkosi nginya arata mũrata mũrarĩ nake rĩu angĩkorwo nĩ mwĩrĩkĩire nĩ arakũhe nginya maũndũ mataragũteithia nĩ ũgũkora mũndũ ũcio nĩ akwehereire nĩ ona nĩ kũrĩ thimũ ũngĩkorwo mũkĩaria na mũndũ ũguo ũmĩthime tũgithaniai tondũ wĩna mũrũgamo waku tondũ maũndũ mangĩ arakũhe nĩ matũhũhũ na kĩo gĩkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ Isiraeli-rĩ he hĩndĩ Isiraeli marĩ ndungata cia Ngai na andũ aya merete Ngai nĩ kwarĩ kinyire hĩndĩ manyitirwo mĩgwate makĩnyitwo mĩgwate nĩ andũ a ndũrĩrĩ kana nĩ andũ athĩ tũmetaga Babyloni andũ a Babylon hĩndĩ ciothe ũngĩigua handũ Babyloni ũmenye nĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku Babyloni Bible-inĩ yarĩtie ũhoro nĩ na kũrĩa nja kũrĩa andũ arĩa matamenyanĩte na Ngai nĩo tũmetaga Babylon na rĩrĩa mathire makĩnyitwo mĩgwate na makakiũka Ngai kiuga atĩrĩrĩ nĩ Ngai warekereirie mũthamaki wetagwo Joakim ahotwo mbara-inĩ nĩgetha Isiraeli manyitwo mĩgwate ũguo nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai arekagĩrĩria ume gũkũ kũrĩ arĩa marĩ ahonoku wĩkore kũrĩ andũ matamenyanĩte na Ngai ũkore nĩ ũnyitirwo mĩgwate
ukanyitwo migwate nginya kundu iciama-ini muthiaga ukanyitwo migwate ugekora wi handu we no we uwi Ngai aya angĩ othe rĩngĩ ona matioĩ ti andũ ahonoku wega ugakora we nĩ ũtungataga ta maka no rĩ kanitha-inĩ no nginya kĩama kana kũrĩa mũthiĩte wĩ mũnyite mĩgwate uga mĩgwate ciana icio cianyitĩtwo mĩgwate maingĩra kuo na mũthamaki akĩona imũndũ ciarĩ thaka mũno tokĩo Ngai kiugaga Danieli Shadraka na Abednego ciarĩ imũndũ ciarĩ thaka na ciarĩ na ũũgĩ itiarĩ na ũrimũ ciarĩ na ũũgĩ wa gũtua matua na ciarĩ imũndũ ciarĩ nĩ tondũ nĩ cietĩkĩtie Ngai na mũthamaki wetagwo Nebukadneza agĩciĩrirĩria nĩ mũramenya nĩ kũrĩ na gũkũ nja matwĩriragĩrio ĩtwara Ngai njauga wĩrirĩrio wendo kwĩrirĩrio nĩ ũrĩa rĩngĩ wĩhumbaga kana maũndũ maku kana mũciĩ waku andũ ana kũrĩa nja rĩngĩ angĩ manyuaga njohi kana angĩ matathiaga magakwĩrirĩria Ngai Mwathani mũciĩ ũyũ ma na ndingĩnyita ũyũ mũciĩ ũguo ma ũyũ mũtumia ndingĩnyita ũguo ma ũyũ ũmũtheru ũguo ũyũ thiaga na gĩtambaya ũyũ mũthaka ũguo ũyũ tena ũcio ũngĩ wĩhũgage Nebukadneza akoragwo handũ hothe rĩu rĩrĩa kana icoro ciarĩ thaka Nebukadneza aitaga mata ona njamba thaka cioĩ Ngai akiuga mũthenya ũmwe atĩrĩrĩ ta njĩtĩrai kada thaka mũno ciũke kũrĩa Paris ndĩcihe mawĩra na mũrehe kada njũgĩ theru thaka njũgĩ na mũciĩrehe kũrĩa nĩgetha ihote kũndeithagia wĩra rĩrĩa andũ arĩa matũmirwo rĩ mathiire makĩnyita Shadraka Meshaki na Abednego na Danieli makĩmera magĩthiĩ kũ mũthamaki makĩheo wĩra na Danieli akĩerethĩtwo nĩgetha etĩkĩre oke hakuhĩ na mũthamaki Shadraka na Meshaki na Abednego nao marĩ thĩ marĩ iwango tofauti no kĩũke gĩkiuga atĩrĩrĩ nĩgetha andũ aya magerio mahũrĩrĩrio moneke kana nĩ marũgamĩte rĩ mũthamaki akiuga nĩ egũthondeka ngai ya mĩhianano ĩrĩa na magĩrwo hwaĩ-inĩ na rĩrĩa kwĩhuha gũkĩng'ora rĩ andũ othe makamĩinamĩrĩra magathiĩ harĩa magateng'era tũmĩtaga pilgrimage magateng'era makamĩinamĩrĩra nĩgetha o mũndũ na ũrĩa ũkwa kũmĩinamĩrĩra arĩkoragwo atuĩrĩirwo gĩkuũ na mũthenya ũmwe kĩũke kĩguga atĩrĩrĩ mũthamaki gĩgĩthondeka na gũgĩtuĩka ũmũthĩ nĩrĩo mũthamaki ngai cia mĩhianano ikũinamĩrĩrwo na hwaĩ-inĩ kĩng'ora ta kĩrĩa kĩrĩraga ta kĩrĩa mũiguaga kĩa Ithiramu gĩkĩrĩra hwaĩ-inĩ andũ othe magĩteng'era tũmĩtaga magĩteng'era the courtyard gũthiĩ kũinamĩrĩra ngai ĩyo na rĩrĩa othe mathire kĩũke gĩkiuga atĩrĩrĩ kũrĩ mathiaga na ona ũrĩ nyũmba harĩa ũrĩ no nginya wĩinamĩrĩre Ngai no nĩ kũrĩ athigani mathiĩte gũthigana kana Shadraka imwana ici nĩ ikũinamĩrĩra Ngai na kĩũke gĩkiuga atĩrĩrĩ matigana kũmĩinamĩrĩra na mũthamaki agĩteng'ererio riboti akaambiwa ya kwamba vijana wale umeajiri kazi wamekataa kauli ya kuinamia huyu miungu ambaye ni ya Babiloni ati manegete kuinamirira ngai yaku ya mihianano na nĩũĩ mũndũ ekũrega we ugĩte no nginya oragwo kĩũke kiuga mũthamaki agĩũkĩra gĩtĩ-inĩ arakarĩte akĩhanyũka akiuga mũndũ ũcio inyitwo na irehwo mbere yakwa mahinda maingĩ reke ndĩmwĩre na njĩrĩa andũ nĩ wega ũmenye tũraria ũhoro wa kũrũgama na gũtua matua mangĩ gũcost nginya mũtũrĩre waku na maũndũ maku maingĩ maharagane njĩrĩa andũ agĩthũngwo atĩrĩrĩ ma nĩ kũrĩ hĩndĩ ndaingĩrĩtio mũtego-inĩ nĩ njamba ingĩ he njamba ingĩ twarĩ nacio nĩ njamba cia gwitũ nĩ makazini mangĩ makoo manyerete na nĩ mũndũ irĩ na mbeca igĩtuĩka twathiaga Naikuru twathiĩte Naikuru tondũ marĩ na function yao mathiaga kũhingũra nyũmba na makĩnjĩra rĩu we nĩ ũgũthiĩ na ithuĩ nĩ tondũ we nĩwe pastor wa gwitũ mũciĩ no ũgũthiĩ tũhoyagĩra na nĩ marĩa twaingĩrire makari manene we mena icio imũndũ thaka na ciĩna mbeca nĩ mũi mũndũ ingĩ ikoragwo ho we ikoragwo icihumbagwo tũ t-shirt tũhũthũ nĩ ũndũ hana kwĩna mbura ona itiraigua heho irĩte nyama nĩ kanda thaka mũno na tũgĩthiĩ na mũthenya ũcio twathiaga tamaka mũthenya ũcio twathiaga na kũrĩ January 28 nĩrĩo twarĩ tũhingũre tondũ twarĩ na fasting ya kwambĩrĩria mwaka tamaka ũrathiĩ kũndũ na manandũ we wĩfastĩte na nĩ hĩndĩ mũrarĩkia ngĩingĩrana na njamba ciarĩ na nĩ kanda ici citũ rĩ itihonoku wega tũgĩthaniai
Leo le make occasion yathirire na ndio ngari ni haha tondu njiguirwo haha mbere oguo na njamba ici ngire haha thutha na ni mani hindi hwaini riu ni kindu thaa 10 na fasting itu yathira thaa 11 na nima urakora mama ni ndimenya niki riria maundu ta hindi teoma riria fasting na nira murarikia niro kuhiukaga oguo ma gwatuika ma ni hindi nyama Jabe kihora thimu ikiwa atiriri yahuria thimu na ha kikope na ikiwa we ikoguo hau oguo tonyere tokete tumite na ikuru ri uigirire nuthu yani nuthu mburi yani mburi nuthu eigiriro handu ithondekagwo wega na ni hindi ndikirimaini leo ndokete hurura jaba ikiwa atiriri ndika 10 ni tui hau ni ndathia ngiuga Ngai mwathani riu jaba ici kaitara na ndirenda guciira na haha ni ndirona no iranyoma nyamo mangi oguo na ni ndiraheo kidero monte oguo ngathi ngikaragia kahora kamwira tukinyite riu na ngari ukite biu riu na riko no ikinya thinacara ikinya thinacara tukihingura ma thinacara tu onoko ni thina kana iti ndeka 5 no jaba burite kubura manigetha tukinyira ihenya twakinyire hau ria twakinyire na andu aria makona tubuti twa white matengagirira mama mundu ona twethambite moko ni uranengerwo gicunje nigetha wikirio mutego-ini riu ni ndahiukaga oguo hande makinengerwo ngathi kahinda ngiuka ugakora ngikora ni hindi mama ni hindi nyame kwa njira ya ita maguta ni hindi igirirwo hare metha-ini ugakora mama thikeo nirio maundu ni wirite Ngai na undu ndahoyagira ni ucio wa muiritu iturageire rogoco ndathire riria nginya njamba ikiaciakinyia hau oguo necambĩrĩire kuria mani no uria ndamerire nie ndihota tondu ndihingite nie ngirugama na mugambo wa Ngai tondu ndaiguaga waria ni twaumanwo ikano ukinye handu hauma ukinye handu mama ni hindi igerio ugakora nginya ngwiraga andu ugakora ma nginya nduri mbeca thimu-ini mbeca ciene ikaingira igatumwo thimu-ini yaku na hindi iyo ma wina furiza ni urerwo ucokie nginya Safaricom ni kwandikire ma yani ugakora ona uratengerania nigetha ucenjania thimu ingi nigetha mbeca ici ikoiro ciaku ni wega kumenyaga mahinda mangi kugea na murugamo waku iro ngiruga ya na murugamo ni wega kugea na murugamo ona ungikora handu irario rimwe no uge ndikuria Daniel augire ici cia muthamaki ona gikorwo ni cio thaka nicio igotuma tunorere ke tuhinje Daniel akiuga nie na grupu yakwa ona irio cia muthamaki icio tutingeria na niwe mekagirirwo nyama na irio iria thaka makiuga ithuĩ tutiriaga nyama ithuĩ turiaga maboga ithuĩ turiaga managu ithuĩ kaba turiage mo no tuge na murugamo ni wega maita maingi kugiaga na murugamo waku thiini wa ritwa ria Jesu jina la Bwana litukuzwe ona maita mangi ni urikoraga handu ugathie ni mane uguthie uguo no gacemanio na mundu ni agukwareria uru rimwe ni ukuga riu ni kaba na haha ndingikira maida mangi tonginya mundu akwareria uru ucokie rimwe mundu ni ugaga reke ngire njamba imwe na kuria gwitu njikorokete rucine na kuria tuikaraga ni matukiharurukite uguo handu hakoragwo hena barabara ndiko wenja ni hindi irathondekwo njamba imwe ya nduthi mayokire mwena wakwo na ni ndorite mwena wake ngioka ngimehutia hanini na gacaidi mira no ndagwire ni hindi ahiukite muno no kumuhutia uguo ma ndaiguire yani mundu ucio anuma nginuma ngui na niĩ ngĩigua ta ngũruta mũtwe gĩcicio-inĩ ndĩmwĩre ona ngui ona no nĩ mũkarigwo rĩu wanumĩra kĩ ũkaigua ta ũngĩcokia rĩmwe mũndũ augaga kaba gũkira ũgeka atĩa rĩmwe mũndũ ekaga atĩa ũgakira to nginya mũndũ akwandĩkĩre message thimũ-inĩ ũcokie ona we nĩ nyonete ũrĩa wĩkaga ona nĩ ũndoraga ũru to nginya mũndũ akũhĩngĩce nginya bara ũmũcokerie to nginya ona ũrute mũtwe mũhũmanie nĩ wega kũgĩaga na mũrũgamo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu
Hallelujah. Shadrach, Meshach na Abednego niko kĩndĩrarĩkia. Shadrach, Meshach na Abednego rĩrĩa matindĩkĩrĩirio mũthamaki akĩmanyita akiugaya maikio mwaki-inĩ na mwaki ũyũ mwaki aya rĩ magũikio mwaki no hingũrwo maita mũgwanja magĩtindĩkĩrĩrio na makĩohwo twathomerwo harĩa nĩ gakĩndĩga kahũrĩrwo makobi the kĩndĩga junior and the other na mwanake ũrĩa ũngĩ tũmũrei makobi huyu akĩaria ta father na nĩ wega rĩu gakora atĩrĩrĩ andũ acio matindĩkĩrĩirio na makĩohwo mohwo maikirio mwaki-inĩ reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe hĩndĩ ĩrĩa yothe ũngĩtua matua no nginya mũgambo waku wa gũtua matua ũgerio na nĩkĩo ona kaingĩ tũtindĩkagio ũkoraga mũndũ aragerera nĩkĩ mũndũ ũcio aragerera maũndũ-inĩ tondũ he mũrũgamo arũgamĩte ũyũ mũndũ ona no athiĩ ũkona atĩrĩ mũndũ ũyũ ona no athiĩ he maũndũ ona angĩka one mbeca no arũgamĩte tondũ kwĩ maũndũ atangĩka akauga kaba athiĩ thĩna na Ngai witũ atũre rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo mũndũ nĩ atindĩkagĩrĩrio na rĩrĩa mũndũ aikĩtio mwaki na rĩrĩa mũndũ ena mũrũgamo nĩrĩo mũndũ agĩaga na magerio manene ũkaitindĩkĩrio mwaki-inĩ na nĩgetha ũcarende na uge niĩ kaba Ngai ndeithio nĩ Ngai ingĩ kaba ndeithio nĩ hinya Ngai ũngĩ kaba nyinamĩrĩre thĩ kaba njie kaba njĩke maũndũ niĩ kaba ũguo ũkauma nĩgetha ũgatindĩkĩrĩrio nĩgetha ũtuĩke wa gũkũrikant kwarĩ mu February reke ndĩmwĩre kaũndũ kanini ngĩrĩkia mũthenya ũrĩa twarĩ na niĩ nĩnjiguagwo tondũ nĩ ũira wakwa na niĩ ndĩwendete mũno mũthenya ũrĩa na nĩ ndariguo ndĩnyihĩtie mũno mũthenya ũrĩa kamaindotaga tuĩkire nĩ gegũthiĩ tondũ nĩkonire handũ Ngai witũ akĩheana rũtha nĩgetha gathiĩ bũrũri wa nja mũthenya ũrĩa karĩ gathiĩ tamaka kũrĩa garĩ ndegera mũitu ũcio arĩ athiĩ nayo kũrĩa ageragĩra kwarĩ na mbara mũno haha hetagwo Qatar bũrũri waihũire mbara no mabomu matũraga kuo na nginya ma airport na nĩ kũrĩa karagera airport na wetagwo Doha bomu ĩrahũrwo tukũ na mũthenya nĩ matwarora nginya thimũ-inĩ tũkauga kaĩ no mbara magomero nĩ ĩrĩkũ ngoma rĩrĩa kwĩ Ngai aheanire kanya rĩu ningĩ nĩ mbara no bomu matwatindaga tũkĩrora tũkona ona tũkaigua kaheuga nĩ yahũrwo kwanja o hau hakuhĩ yahũrwo ndege-inĩ nĩ yahũrwo etiithie thikũ ithatũ nĩrĩo gwakinyire handũ tũkĩona ka message tũkĩandĩkĩrwo nĩ Qatar magĩtwĩra you have cancelled your flight na refund ũngĩenda refund ũcokerio thutha wiki ithatũ Ngai yani itigĩtie thikũ ithatũ mweri 18 mweri 15 nĩrĩo maratwandĩkĩra magatwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũringana na ũrĩa kũhana rĩ nĩ twakanja flight ĩno ya gũthiĩra gũkũ tondũ karĩ gathiĩre Doha nĩgetha kaingĩre Amsterdam gathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Scotland rĩu waroraga ũkona atĩrĩrĩ rĩu ma nĩ kwahĩngĩcana na nĩ kwarema rĩu nĩ gwakinya mũico na nĩma ũgakora rĩu nĩ kwarĩ hwaĩ-inĩ tuonire ka message kau thaa ithatũ cia ũtukũ na ona nĩ kambĩrĩirie nginya kwĩharĩria na gũthondekaga party mũthenya wa Saturday nĩgetha tũkaumagarie rĩu nĩ tuona ka message gagĩtwĩra rĩu rĩ nĩ marĩ gwakanjũ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu mũirĩtu akiuma na nja kũrĩraga magĩteng'erania na nyina na kũu magĩcoka niĩ ndarĩ nyũmba njikĩtie njara mĩhuko ũguo ngĩthiũrũrũka tondũ mũtwe nĩ ũthũkanire na rĩu nĩgũkinya yani kĩongo nĩ gĩthũkire rĩu ndĩrageria gũthiũrũrũka nyũmba ũguo ngĩhuhaga mĩrũri ta mũgũrũki ona asifiwe rĩu niĩ ndindĩkĩrĩirio rĩu ona ndanyua cai yani cai ũngĩ ndanyuaga hau ũrakura cai ũguo ũkaigua tũranunga maĩ ma mboco tondũ nĩ ũkinyire mũico ũrarigwo rĩu ngũhũrĩra ũthimũ no ndingĩra no Ngai rĩu ngwĩra ũ rĩu itigĩrĩ ũndũ nĩ ũndũ gũkanjwo thank God ũrĩa ndathire hau ngiuga mwathani ngũrũgama na stand ngũrũgama na wegithĩ tiwe ugaga Ngai ndũngĩtĩkĩra baba witũ kĩgongona gĩaku ndanahunjia gĩconoke mwathani ngũrũgama nawe na ngũrũgama na stand yaku na ndirĩ mũndũ ngũhũrĩra thimũ na ndikuga ũrĩa gũkwenda gũthiĩ na mbere makiuma na harĩa ũguo magĩũka makĩngora na ũgĩ makĩnjũria dadi unasemaje wewe ũrauga atĩa ngĩmera mũrenda njuge atĩa rĩu niĩ ngaikara ũguo rĩrĩa tũkĩhoyaga gwakinya thaa ithano
he my sister omwe, she's my sister in love, na ndimwendete. Nyahuraga thimu kuria guthie ni gukinyete hano tugathie no ramumagaria tugokinya ha tugacamania ha mugaka hate ge umukinya haya riu makira na oguo gukire akiuga ni kundu kurarirwo akiuga ni kaire ke kiuru ni ndimenye atiriri ri athira kuhoya ri my sister in love ni anyitire report na ni ma take over uga take over agi take over tondu twerirwo no nginya muri heriki mwethe ndegeki muri heriki na bia cianyu kuria muri ruta tutiwe mugacokerio thutha wiki ithatu. My sister ahurire thimu ni itego indi na kuu kihoya akiuga riu ugu ni ndaigua njeterera ndagika 10 kuma hau athire makiriha KQ nekiriho yothe na muthenya wa gatatu twathire otogoria airport ta mutugo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na kairĩtu gagĩthiĩ haleluya na akĩhaica ndege na akiumĩra France na akĩingĩra Scott agĩthiĩ na mbere o mũhunjia ũyũ akĩhunjagia ũtarĩ kĩndũ Ngai ũrogocwo Ngai witũ wĩ wa magegania rũgama na igũrũ we rũgama na igũrũ wĩre Ngai rũgama na igũrũ twarĩkia gĩthomo Ngai waku erĩ ona Ngai waku tia kuona wakwa wĩre Ngai waku Mwathani ona niĩ nĩ ngũrũgama na njuge Ngai Mwathani nĩ ngũrũgama oi Jehova Ngai na njuge Mwathani ndingĩhoya Ngai ingĩ ona mathĩna moka ndirĩ mũndũ ndingĩhũrĩra thimũ ngũhũrĩra Ngai rũgama ta Shadrach, Meshach na Abednego auga ndingĩtĩkĩra kũinamĩrĩra Ngai ingĩ ndikoinamirira mwana ndikoinamirira ndikuhurira mũndũ wa ndũrĩrĩ ni ndikuhura thimũ na kũhũra njĩra ndigwĩtĩkĩra nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai warĩa me muoyo ikĩria igũrũ roho agĩgũkaĩra yoto wathi atondole munene Ngai wakwa harigore moirwaga doga toti watongoririe Musa agetuge kia mwaki Siri yobaya uko nantondole munene hanigore moigwaga undoga totige Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndũkanatige tũciani ndũkanatige ndungata ciaku iria ikũrũgama igene ikwirutira nginya indo ciao Ngai makiuga nĩ tũkũrũgama ona twahehererwo nĩ ngoma twĩrutĩre kanitha waku Ngai angĩ nĩ makũrũgama na mĩciĩ yao angĩ nĩ makũrũgama na mawĩtĩkio mao angĩ Ngai witũ Mwathani nĩ makũthĩnĩka Jehova Ngai kũrĩa na makũrũgama ta Shadrach, Meshach na Abednego ndũkanamatige ndũkanamahĩtũke Ngai ndukana mahĩtũke Mwathani angĩ magĩkorwo nĩ maragerera maũndũ-inĩ maritũ angĩ nĩ mabiacara Mwathani angĩ Jehova Ngai witũ nĩ mabiacara rĩngĩ ona mahĩte nginya gĩkomba na makauga nĩ mekũrũgama tũtikũiya nĩ tũkũrũgama na no gũtũcokeria mawĩra angĩ Ngai witũ amatu-inĩ marĩ ona mathĩna mao Mwathani Ngai witũ Jehova Ngai ũrauga mũndũ akuga kiugo akauga atĩ nĩ ekwenda kũrũgama Mwathani witũ nĩ ageragio nĩ aikagĩrĩra maũndũ-inĩ maritũ ĩndĩ Ngai nĩ gocithagia Shadrach, Meshach na Abednego maugire tũtigwĩtĩkĩra ndungata ya Ngai tua matua ũkauga ndigwĩtĩkĩra maya ngwĩrĩtwo njĩke niĩ ngũrũgama Mwathani ngwĩhoke niĩ ndonire Ngai igũrũ ya kwĩra Ngai nĩ ngũkwĩhoka Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani witũ family ici Ngai ama ikorwo haha Ngai wa matu-inĩ labda wako Mungu na mahitaji
Baba, kutana na mahitaji zao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Meke wega Ngai, kĩrũgamo kĩao nĩ gĩa kũrũgama na tũciani, kũrũgama gũkũ na makiuga tũtikuma, ona maũndũ me maritũ tũtikuma, ona ndungata cia Ngai ona enda Mwathani rĩrĩa mathurirwo makatirekererio maũndũ maingĩ nĩ maritũ, makuga gũkũ tũtikuma, kũndũ kwĩna metana na metio ma mbeca na maũndũ maingĩ tũtikuma. Oh God, we pray for their blessings. Umarathime Ngai akũrũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahota cokia ngatho. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. We rũgama kũrĩ Ngai, no ũtue matua ma goro mangĩ, no ũtue arata makũmene, no ũtue itua rĩaku. Ngai witũ nake akũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani akũrathime. Mũhunjia witũ tuseme abarikiwe, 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 abarikiwe sana, na sisi tubadilishwe, tubadilishwe, tubadilishwe na neno lake Bwana. Thengio, no tuthiĩte wega. Nĩ ihinda rĩa kuoya mũhothi tũgĩtongorio nĩ Elder Rahabu. Karibu. Mwathani agocwo kanitha, nĩ ihinda rĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na Thanksgiving maumĩre haha mbere. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho. Agĩcunjĩ gĩa 10 mwena ũyũ, ngatho mwena ũrĩa, kũhoithio nĩ Elder Gladys. Thaire kĩ tũrũgame. Inyuĩ mwĩ haha mbere, ĩra ũrĩa ũrenda Ngai agwĩkĩre, nĩ tondũ Ngai haha hamwe na ithuĩ. Kĩ tũhoe. Mũthamaki, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩngĩ watũhe mũthamaki mwega rĩa kũrehe indo citũ nyũmba-inĩ yaku. Mũthamaki ũrĩ hinya, twanenehia rĩĩtwa rĩaku, twakwĩra nĩ wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mbeca ciao Mwathani citikũra o njĩra-inĩ o yothe mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tondũ nĩ ũkũmagitĩra na nĩ ũkũmeka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũcokeria ngatho, na nĩ arĩa moka gũcokia ngatho Mwathani, maroka gũcokia ngatho nĩ tondũ kũrĩ ũrĩa Mwathani makoretwo magĩkũria na nĩ ũmahingĩirie. Mũthamaki, twahoya Jehova Ngai amũkĩra ngatho icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na rĩu ona marĩa mangĩ Mwathani makwĩhokeire atĩ nĩ ũkũmekĩra, twahoya through gũka kwao Mwathani ikinya rĩa wĩtĩkio na moka kĩgongona-inĩ, Mwathani ũrotuĩka wa kũmahingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagĩgũtĩĩa na nĩ twacokia ngatho o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya, ona ningĩ twetĩkia. Amen. Sorry. Thanksgiving upande huu. Hallelujah.
Karibuni. Mwathani agocwo kanitha. Umuthi ni muthenya wa Boys and Girls Brigade na nditura muthaitha mutunyitirire nitumwirite ati ni bad turenda nere njira igiuka na kuoguo tukamuhoya twinyihitie ati mutu support nigetha tuhote kuriha badio ya nararirio ihinda inene muno na Ngai ni ekite undu wa magegania ikoneka koguo kanitha mutunyitirire nigetha tuhote kuriha. MC wa muthenya wa umuthi, karibu sana ututwarithie hau hake. Mwathani Ngai arogocwo. Nipungie mkono wako tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Shokia guoko thutha, shokia guoko thutha, shokia guoko thutha, njira hai. Shokia guoko thutha ringi angiko ni umboekete ngeithia. Oi. Shokia guoko thutha angiko ni uhutite ngeithia. Shokia guoko thutha angiko wi murathime ngeithia. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Ciana cia brigade na arimu ao ni maruta wira mwega goithia Karuheni na Kangi. Tafadhali tupigie watoto makofi, wamefanya kazi nzuri, makofi na ingine. Ona athomi aitu ni mathoma wega muno, ucio ni wa kindigo guthoma Gikuyu guo Karuheni. Ona uyu ungi ni ageria muno ahurirwo Karuheni. Si wamefanya kazi nzuri. Brigade mena kaundu kahuthu muno maratu request kioneki kiao mwaka uyu no kugia na badi. And so go request studio tuhaindo iria turenda. There are just 14 items. Iyo ni ya mbere, nimona ni ya bia cigana, ya keri, ya gatatu,
ya kana, ya gatano, ya gatandatu, 7, 8, 9. These are the items that we require. Issue. They are just 14 items. Indo icio ko turaguraga na bei ya Kenya igira costire kindu 1.8 to 1.9 million. No ni rona ciandikitwo na Chinese yen. Uguo ni kuga ni ciringi ya China. Na kwoguo China turaciona na bei ya 700,000. From 1.9 to 700,000. Na cie njira ciukite. Kwoguo ni kuga atia twikire mathabu mahuthu na andu agithungu. Twaiga kanitha uyu turi andu 1,200. Ndrenda wike mathabu mahuthu. Tungiheana ciringi 1,000 na munjaririe. Ni mbia cigana? O mundu 1,000, andu 2,200. How much is that? 1.2 million. Twiga ndugatuhe 1,000. Andu agithungu aria mokire haha na aria moima kuo no ma witness. Thimu igukaga o 1,000. And we had more than 50 members. Mekuheanite 1,000. No ni ndoka atirire ungika mathabu maku na ciringi 500 individually wigue murigo no waku individually urute ciringi 500 andu 1,200 ni mbia cigana? 600,000. We wa mutonga wi wika magana maigana? Nanie Peterson 500, mutongoria witu 500, elders yothe 500. We o hari ori mundu tangiona 500 hari wiki guoko iguru. Mundu tangiona 500 nginya kwaya-ini. 500 shillings. Na nika undu kahuthu theino wa bahasha eno. Uguo niguo twikire githungu. Eno yake ri andikitwo projects and groups. Projects and groups. Uthio hau wiki oguo wikie 500. Comfortably as seated as you are. Gutari guka gute mathaa kwanirira nga mweri mugima kuhaririria gutangatha ki 500 o mundu othe akiheana. That is clean 600,000. Na brigade magiuka na ageni matuhe iria megutuhetwo ne 100 ri 700 ni ciigana? Very simple. As comfortably as you are seated, we have 700,000. Ato brigade ona ikundi ciothe tungiendaga kuona 500 na 700 twamenya ni muthenya wa kwaya o tukerutira uguo 500 kwaya mukainuka muri very clean na 700 maigana 7 PCMF mugoka na 500. It is very much possible. Riu ndirenda gwita tukwambiriria na officers na ndirenda kuhuthira ndagika nini muno chairman if possible. Ini mwe ndagika 10 ngoragwo ndikitie. Koguo ni nguria tafadhali twike na ihenya o uria kwahoteka. Twambirire na officers majitio ni patron ni aingi muno ni andu 17. Angiko ni uramenya we officer wa brigade ukahaha Vitu ngirutira matumahe 500 na o moke uria megwika. I guarantee you by Sunday badi we gikinya ona ndigakona thire twako turihite ithuo nekarika. Tupigie officers makofi tumahurire karuheni tondu ni matuonia ati kaundu gaka ni tukaritie muno no uyu niguo mwaka wa muico gukaria ni undu wa 500 maku. Thank you very much, officers. I can see around 17. Ogu angiko we officer wa brigade ni wega tukorwo hawi ithuothe na ni njui kaundu gaka officers in one faith. Officers kaundu gaka sini possible by Sunday muringiriria members aya ona mwathie district mundu 100 maigana Sunday nyamu we gikinya ndigakorwo na thire. Patron we no kuhura karuhi waga kuhura karuhi ukandehera ciringi 200. Tuanze ya kwanza 2 5 7 10 na 2 na 3 15,000 ongeza. Aria magutumite ni ukunengera rekenya bejo eci officers ndugathi kuraihu rugameo haha. Officer Ann ni atuhe ciringi 5,000 goithia mawaga kugoithia ndakunyita icio no. Alex Maga ni atumanire na kindu kinene makofi. Officer Oge ni atuhe ciringi 5,000 makofi. Thank you muno Ngai amurathime mutigathie kuraihu
Jane Geshiri ni atuhe 5,000 karuheni. Our elder Joseph 5,000 makofi. Mwalimu witũ wa kwaya ya brigade na nĩageririe kinyĩro hau ĩyo kwaya ndĩkahuke. Ciringi 5,000 makofi. Our sister Ann Nyawĩra nĩ officer nĩ atuhe ciringi 3,000 makofi. Mwĩhaki Milka nĩ atuhe mbia nyingĩ makofi. Officer Evans Goge Wathuo nĩ atuhe 2,000 makofi. Mwathani akũrathime Jane Gĩkonyo nĩ atuhe 5,000 makofi. Na nĩ egũtũmĩtwo na ingĩ itinyandĩke nĩ cigana makofi. Na nĩ egũtũmĩtwo nĩ ũngĩ Eva Muthoni makofi. Uko serious sana ama ni one of the characters ya officers? Very good. Shishiria Wanjĩra nĩ atuhe ciringi 5,000 gũithia karuheni. Pastor Migwi nĩ ũkũndehera 200 tondũ. Haya, Maua nĩ atuhe ciringi 5,000 makofi. Na nĩ egũtũmĩtwo nĩ Elder Samson ciringi 5,000. Nĩ egũtũmĩtwo nĩ Jane Kimani mbia nyingĩ makofi. Na nĩ egũtũmĩtwo nĩ Jane Derito ciringi 5,000 makofi. And finally munene wao othe anono muthi uria arakinya ta njamba tondu ni murathime ni atuhe ciringi 5,000 karuheni. Lahafu nake ni egutumitwo Rose Wanjiko ciringi 1,000 2 3 4 5 8 10 na marurume. Mwathani amurathime o haria ari. Anga nĩ wega kũgĩa na arata tawe. Arata aku manjire matuĩke arata akwa. From Jane Mwangi 1,000 5 7 10 marurume. Acio nĩ ageni ega mũno. Na hena mũgeni wĩtagwo Margaret Njeri 1,000 3 marurume. Nĩ harĩ na Lucy Gacara ciringi 1,000 2 3 marurume. Margaret Faith nĩ atumanire na ciringi 2,000 makofi. Aya ngũthoma othe matũmĩte thimũ-inĩ na ndĩrona ciringi 10,000 5,000 2,000 na 3,000. Nĩ tũhũrĩre Joseph Mwangi Ngũgĩ ciringi 10,000 karuheni. Mawaga kũhũra. Joseph Mwangi Ngũgĩ 10,000 agusha. Faith Wambogo ciringi 2,000 makofi. Elizabeth ciringi 5,000 makofi. Na kwĩna Jane Mũhiũ ciringi 2,000 makofi. Twĩna Mr. Benjamin nĩ atũmana na ciringi 2,000 gũithia. Andũ acio nĩ monania wendo wĩho piũ magĩe na bandi ĩno. Twanarũgama haha kĩgongona-inĩ tũkamĩtia no rĩu ũhoro ũcio ndona ta wakinya mũico tondũ bandi ĩyo nĩ nginyu. Kwĩna ciana irarĩ ituĩke ageni. Kwĩna Ramsey Waithaka, Princess Wageshi, Asaf Mwangi na Faith Wairimũ. Mko hawa nne nimesoma wako wa kwanza wapi wa pili